Kĩondo gĩa kambuni ya thimũ cia moko ya Safaricom nĩ kĩembe-baine thutha wa gĩcunjĩ kĩrĩa gĩcangaga harĩ ũtonga wa bũrũri kuongerereka na gĩcunjĩ gĩa 11 harĩ igana. It is important to note that since embracing 9 of the 17 SDGs in 2016 and integrating them into our business strategy in 2017, we have made good progress, though there is still a lot more to be done. It also saw us retain our position as the top corporate taxpayer in Kenya, with a contribution to the exchequer of Kenya shillings 98 billion. Riboti ya kambuni ĩno nĩyonanĩtie atĩ nĩgũkoretwo na thĩna wa mĩtambo ya ũkinyanĩria na kambuni nĩyambĩrĩirie kũgathĩka mĩtaratara ya kũnina thĩna ũyũ. We know that there are concerns about our network quality that we will continue to address. But according to our customers, voice quality has greatly improved compared to 2018. Kambuni ya Safaricom nĩyo ĩkoragwo ĩtongoretie harĩ rũhonge rwa ũkinyanĩria na ũtungata wa mbeca thimũ-inĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Wanjiru Meta, Inooro TV.